Gikoragwo kiri gikeno kia muciari wothe kugia mwana utari na thina wothe no undu uyu ungihanika ni utigaga uthinikanitie aciari aingi kuona undu uria muritu ukoragwo ari gwitikira mwana waku ari na thina. Thukuru-ini wa Tower Valley mwena wa Kiamumbi ni kwa aciari maragomanite hindi ya graduation ya ciana ciao cia PP2 gikeno kiao ari kuona ciana ciao igikira gikiro kingi o ta ciana iria ingi thengia wa mawathe mao. Karo Muthoni Mathenge ni nyina wa ciana 4 agitariria uria kihinganda giake akorire endete kwĩikaria na agikinya handu agikorwo ndarakinderia na ndaragia na taciari magiteaniria maya mothe na kinya ihinda ria kuingira thukuru makimutwara no gutire thukuru waikaraga nake ihinda iraya kuona ndangĩikaranirie na ciana iria ingi na haha niho mambĩrĩirie kũmatha ũrigiti makiria. Tugĩciria atĩrĩrĩ tũmwĩkithie test ya matũ na akĩrutwo some liquid matũ agĩthimwo akĩrwo sawa na iguaga twaheirwo marũa tũkĩrwo mwana wanyu rĩ anga ndarĩ biũ na ndangĩikara gũkũ na ciana iria ingĩ. Tũkĩambia gũthiĩ thibitarĩ gwethana na maũndũ ma therapy tũkĩrwo ena condition ĩtagwo autism. Na ngĩgakinya kuona thukuru ũyũ wa Tower Valley Muthoni acenjetie mũrũwe thukuru ta 4 akiuga thukuru ũyũ nĩ ũkoretwo ũrĩ ũguni kũrĩ mũrũwe. Esther Wangeci arĩ na rũgano ta rũrũ rwa ciana ciake 2 iria ũmũthĩ arauga ateithĩkĩte kũhĩtũkĩra therapy. Agĩtũteithia mũno tukiona cukuru arithomaga na the same time ageka therapy. Ici ni araria hiyo brain damage ingemletea shida za kukuwa na delayed milestone. Ni shule za serikali kitu naweza waomba wafanye ni kwamba wakuwe na wale occupational therapist. Wangeci akiuga gwitikira ati mwana waku ari na thina nirio ikinya ria mbere ria kumuteithia. Muthoni akiongerera kuri irio utafatie kuhe ciana ta ici si jambo rahisi, hiyo naweza sema kabisa, but wakati umeikubali sababu hapo ndio safari inaanza. Cukari ni utumaga ciana icio cikorwo muno hyper na ngano kaba tutikari tondu mutikuria mukihithaga kwi supplements njega cihotaga kumateithia ringi digestion koguo kahota kumwethera indo ta probiotics kwina minerals ta calcium, vitamin C. Vivian Asali ni murutani thukuru-ini uyu akiuga thabari ndikoretwo iri huthu na kiheo kinene kuri we ni aciari kumuhoyagira. Akiuga hari na bata munene wa arutani kumatha ugi makiria wa gubundithia ciana ta ici iri na mawathe. It isn't a joke at all. You see mtoto mmoja, yeye mzazi wako na mmoja huko kwako. Mimi all I ask from my parents akiwa niombe tu. I want niwe na huo moyo kwa na watoto wao, niyo perseverance na upendo. Na pia whatever I'm stealing those kids ipate kuingia. Teachers should go back in school, should do more research. Murugamiriri wa thukuru uyu Peter Musheru akiuga itanya inene ni gutigirira ni makinyira ciana ciothe kuona gutire mwana ufati gutunyukithio mweke wa guthoma kumana na wathe o wothe. Taru nyingiria tu receivaga ni mwana utangithi nginya kiora ingi matingihota kwaria matingihota kuhe irio. Taru acio tumeku graduate go muthiri ngiriceive kirathi kiu ndari na guoya muingi muno. But when I'm handing them over muthiri ona demo keni tondu ndiramenya ni turachivira kiria turendaga hu hena maundu maingi tukwenda gucenjia. Undu wa mbere ni gucenjia mentality that atri mwana ucagura guciarwo uria ahana. Musheru augite makoretwo makiamukira ciana iri na mawathe matiganite taria mari na cerebral palsy, autism na aria macereirwo ni kwaria. Mainly aria turona ni delayed developmental delays acio angĩ nĩ delayed speech, acio angĩ nĩ autism very mild cerebral palsy. Twina cases cia health impairments na ciana ingĩ tuno neglect na acio angĩ tugakora nĩ delayed development na nĩcio cases nyingĩ mũno most after COVID-19. Tuna tuletwo the twaciarirwo 2019, 2020, 2021 na 22 tuingĩ twaciarirwo. Gikeno gia thukuru uyu ni kuona ni mahe aciari taya Mwihoko kuona aingi ao makoragwo makwite ngoro. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwirori.